No, yo sí, aquí a Muno. Tafarira ine no waliga ararugamira mu Kenya wa kawaida maundu mari ageragira tajuko vena mushene gishabio mohuhu na maundu mageta macio kinya matumbi mararuta ku kaina ngutu aterere nio gangira kagia matumbi ni na ni ndita mutafariri dakiriri uguo ngiona kuri maundu maingi matukoraga na tuikaraga na mwo muthenya muthenya na tukona kuri gutire mundu ukoragwo akimona kama makirehwo TV ni nigetha tumone turi hagi igana na ni gutaithia customer kontributeithia ni gutaithia tondu mathaa mari ungihuthira gukari ndu ndungikeiga igana thi uikarire rigutware.